hindi ciothe we thiini wa kiroho kana ukirerwo ngathiini ciothe na kana kiwira-ini no muhaka ukorwo na vauro waku. Vauro ni mundu uria hihi taringi uroraga iguru, either spiritual authority ona kana mundu uria gwathaga kana pastor cio gukanagia reverend evangelist oro rungu rwa maguta maria mothe uri ucio ni vauro waku. Vauro waku ni abataranitie kuheo gitio tondu ririkane atungataga na muigua wa muthecaga na ndwagiragia tungate mwathani. Na vauro no ta Elisha waku, na hindi ri ihe ciathire cikihana hita ringi ciira Elisha kiria giekire ni nduba ciarumirire. Ona mundu gwitwo Elijah hindi ri irirwo ni mundu gwitwo Ahabu, kwa Ahabu kwarumirire ng'aragu ya miaka 3 na Elijah ucio nginya hindi ri Ahabu enyihirie no gukwahotire guheo ndumiriri oro ucio iraga Elijah niwe waumire kwa mutumia wa ndigwa kihikwo muno ni mwathani akirwo umagara uthie ni tondu iture haria hakuhi uthie wire Ahabu ni gukura. Njokereria hari ndumiriri njuge atiriri Paulo ni abataranagia gitio giake na rungu rwaku hindi ciothe uri wira-ini kana biacara-ini ni ubataranitie gukorwo na mentor ya iguru riaku na ni ubatarite gukorwo na Timotheo. Timotheo ni mundu munini gugukira. Timotheo areragwo ni Paulo na ari rungu rwa Paulo kana hihi taringi ari murutwo uria warutagwo nigetha hihi taringi Paulo hindi ria gatiga kanitha wa Damaski nigetha mundu gwitwo Timotheo akoerera. Timotheo hindi ciothe akoragwo hihi taringi ari mundu uguo uronie maundu maria meguka kana urarira uguo takaire tugakageta guciro tukoragwo nako studio na hindi ciothe no muhaka ati tondu kuga ati tondu Timotheo hihi taringi rungu rwaku kana hihi taringi rungu rwa rutani waku kana hihi taringi tukiuga ati ni munini gugukira kana hihi taringi ni mundu urakorora iguru ni kuga hinyiririo. Asha ndirarega uguo kana hihi taringi ndirauga ati ni abatarite kuhinyiririo no ningi tuka ni uhoro wigi spiritual respect tukarora atiriri Paulo waku no kimutiaga nginya mundu ucio wi rungu rwaku ni abataranitie gutio. Taririkana hindi twaganire uhoro wigi ndumiriri ya munabii mukuru na hindi no munabii munini munabii mukuru akinyite handu na agikinya akiona riu mwathani ni ati tungirana kana hihi taringi ni ati mwathani atangijira mundu ucio ni akinyite handu akamenyera the grace and glory of God. Koguo gutiri undu eragwo ni Ngai akaigwa. Koguo munabii munini wareragwo kana hihi taringi Timotheo wareragwo nake ri okaririo ni Ngai ni tondu wa gutia ndungata iri hari iguru ri akirigwo kurumirira mawatho ma mwathani na akigwa mutego-ini. Ndirarega ati ni kuri atungatiri kana hihi taringi ni kuri spiritual authorities makinyite makahana mundu gwitwo munabii mukuru ati matingirekereria mbegu njithi yuke kana hihi taringi Matimotheo angeru moke gutungata. No ningi ndina thina na Matimotheo maya mararerwo. Timotheo aya mararerwo hihi taringi ni tukinyite handu tukambiriria gwiciria atiriri ati riu ndurabatara baba wanyu wa kiroho tafadhali rucine nguri na nikio ndakurio thia kanitha ku unjokerie kurio thiaga miuge na ngoro na nie ni urwamenya kindu kimwe gikorwo ni thikagire tabarire ya thereruka ndikoragwo ndamburite ati ngani umite kanitha muna ngani ai ranks ati ni bishop ni wega icio ciothe ni njega na ni taito na cihenagwo ni Ngai na mabishop ni ndimutite na ni ndite reverence ni ndite hairaki ciothe cia kiroho na Ngai amurathime no ta makando itu njira ya mutharaba na ya muoyo-ini ti macio mothe na ti protocol icio ciothe na ti guikara nginya haha ati hi Dr. Mboiri twari doctor tugithie muoyo-ini rigatigwo haha mumemerekia mbui wa muturi mutangathi mumemerekia ucio mutangathi rigatigwo haha ndagitari riu rigatigwo haha njira ya muoyo ria yagiriria gikorwo ni thia kanitha haria mbere mukandikirwo ati njira ria ya muoyo ya ma ni mutharaba Jesu niwe njira ya ma na uhoro ria wa ma macio mothe ni tukamatiga na ningi hihi kindu kingita korwo njikirire ni uhoro irigiriri ati ritwa ria kanitha tumite kuna kana hitarigi kuhanaga ta turahe hairaki ati gwitu niko kuiguagwo Ngai muno guku kungi gutigwagwo. Asha ni ukahegitio magongona mothe na igongona ciothe cia Ngai tati maratungata Ngai nama na roho na njira ria yagirire na kiria kiratuma njuge uguo ni uhoro wa riri gukorwo ati ni tukinyite handu tukambiriria ku worship makanitha maitu tukambiriria ku worship taito citu koguo ati hitarigi ona bishop agitwo handu athiikare ndagitikira guikara kwi kundu atangithi ni tondu wa hairaki yake gwi kundu hitarigi atangitikira guikara ni undu wa kuringana na hitarigi uria we hana na kuria wathie gucera kanithari andu acio no matirabatara kwamba gugutambura marabatara kwamba kuheo irio marabatara hitarigi kwamba kuheo kindu kingi nigetha mahote gukinyanira. Tucoke haha spiritual respect tondu na hau no tugoka kiumia giukite ni hari handu tukinyite uguo tugakinyai ati Timotheo wa mararerwo ri tukinyite handu ati we ndungirika ni baba wanyu wa kiroho ni ukinyite kana hihi taringi ndungihota gutambura maguta maria me iguru riaku na hindi imwe haha uguo gigukania mushirika wa ndio kana gugwita tabarire ya guthereruka kana gugwita mushirika wa mwathani reke ngwite mushirika wa mwathani gikwira he bata muno makiria kumenya atiriri akorwo pastor othiaga rungu rwake kanitha-ini kwanyu ndangigukania undu wigue tafadhali uma na maguru thie kiria giatuma ngwire ume na maguru thie ni tondu riri wi gatagati ndiko ogwati munene muno wa kiroho na ma muturire tondu hindi ciothe wi rungu rwa Paulo waku
ni ubataranite gukorwo ati Paulo no agukanie, Paulo no akuribuke, na wigue, Paulo no agukume, na rucio karoka kanitha na agukumite, na Paulo waku ni abataranite gukorwo ati hitari ginya no agukanie undu na wigue. No menye ati ndirari uhoro wigi Paulo uhoro-ini wa kiroho. Ni Paulo ginya thiini wa biashara. Gutiri mundu wambiririe biashara utari mentor wake ugaga atiri tiga ni ng'ania wanyonirie uria guthiaga ndingiamenyire, tiga ni ng'ania wanyonirie wira wa owners ndingiatungatirio go, tiga ni ng'ania nathiete university ndahiro rungu rwa mundu nigetha hote gukinyanira uria ndari. Paulo cio wako gikorwo ndagigukania, tafadhali potea wi haria hatagirire. Akorwo kanitha ĩrĩa ũthiaga we ndũngĩkanio no wanenehire kumakira kana hitari ngi no wanenehire gukira baba waku wa kiroho, tafadhali tu umothie tondu ihinda rĩaku rĩa guthira nĩ rĩkwambĩrĩirie. Na mundu agithira ndamenyaga andu aitu, mundu agithira hikana tari ngi kĩambĩrĩria kuhana ati ruguga ati ndiracunga ciugo muno ni ndiracicunga muno Ngai ni oe na roho wa Ngai ni oe arandithia gucunga ciugo. No rucini tungurie pastor waku no agukanie, njokeria tariki ona no korwo hitari ngi Paulo waku we mutongu kumukira, well and good, rathimo vyo ni wega. No korwo hitari ngi nginya we muthomu gukira Paulo waku ona ndirarega. No korwo hitari ngi nginya we uri indo muno makiria kana nginya we mutheremu muno na nginya maundu ni oe. Paulo waku tari ngi ona no korwo muhunjia ucio waku munene gugukira aure batarete go submit tariki nginya iratu ciake okaga ciendaruku we aguraga kiratu kero oro mweri ri warora ogwo hitari ngi ona ndungihota kumutia. No reke ngwire gwi kindu mutaiganainie na nikio Ngai amuigire gugutongoria we atagucagurire na atakuigire. Koguo ndu no muhaka malangitio kana ni uthome kana hitari ngi ni tugie ngumo muno kana hitari ngi ni tugie kuria turathie. Learn to respect your spiritual authorities. Nginya uri koraga ati mundu hitari ngi auma rucini wathama wathie kanitha wecirie ngahingura kanitha wakwa rucio haria na hindi mwingi mukania twi hangi kwira atiriri ni ugwati munene muno makiria mundu uratigire funje kanitha handu we nawe ugathie ukamufuata blindly, mugafuatana ugathie kuria urathie ugathie ugaikara rungu rwa maguta make. Aratigiria ahorithanie kanitha kuria, aratigiria gayukanie kanitha kuria, oka hingura haria hingura we nawe ugaikara rungu rwake. Mugaikara mieri iri itatu mwaka umwe guthie uguo kanitha ni uharaganire, bara cia kiroho iria urahurwo ndungihota gucietiria niki tondu kuria maumire bwa Paulo waku ri ni gwabataranĩtie gutongu korona gitio giki tureta spiritual respect ati kumwira atiriri Paulo wakwa ri we ti Timotheo rarerwo umwire ni Timotheo ni ndoka ni ndaigua ni ndaigana na ni ndaigua fiu Paulo ni ndihota guthie kuhunjia Damascus tawe ni njeteirwo Jerusalem no ikoguo ri ndathima nigetha nginya githie kuria ndirahunjia ri thie na kirathimo giaku nama una wathie ni ugatherema tondu no uma na kirathimo no ugana gitio na no uma na ona. Riu njokire ro ringi rucini ruru ati angikorwo hari uthia kanitha kana hitari ngi mundu ucio kurutaga witaga mentor kana we nduri mundu ngigukania muturire-ini, thabari yaku ya guthira yambiriirie hau na ihinda ria Ngai gukuhambuka na gugucokia na thi ritire kuraya na ihinda ria Ngai ria gugucokia na thi kana hitari ngi gukunyihia riambagiriria na njira hana uguo mundu akinyaga handu atangirwo. Akorwo kuri uthiaga nginya hitari ngi we ugithie kanitha Sunday muthenya ungi nduthiaga kwira pastor aku na pastor ndigoka Sunday no indihana. Ona akorwo ndugukinya kigongona-ini mwandikire text mwire pastor ndigoka gitio gitiguragwo andu aitu ni ndamwira ati no korwo wi muthomu muno kana wi mutongu kana niwe chairman wa development kanitha ndugakira maguta ma mutungatiri ucio waigirwo nikio igirwo we ndwaigirwo ko wari muthomu muno Ngai ni amenyete wi muthomu, Ngai ni amenyete ni uri indo kumukira, Ngai ni amenyete ni we polished kumukira, Ngai ni amenyete maundu macio mothe. No na Paulo waku atari uguo atari tondu Paulo athiaga na iratu cia njwa ta cia mathe iria mathiaga nacio Ngai yake muigana niwe wari na anointing. Maguta ni mati wa andu aitu na gitio gitiguragwo na gikorwo pastor aku njokirero ringi ndagigukania na kana kuri uri kanitha we niwe ugaga we ndungikanio nginya no ugarure kihunjio, tafadhali uma tondu we ti kurerwo rarerwo we wi mburi nduri ng'ondu tondu ng'ondu ni iguaga na igathika mburi niyo yathaga igatuanga mikwe gathie kurerenda kuria nyeki. Ani ndarikia muthomi mugi ndari mihere ohoro haya